Ahũthĩri a motungata ma thimũ ma kambuni ya Safaricom marĩ na ũndũ makĩria wa gũkenerera thutha wa kambuni ĩno kũruguria motungata matarĩ koragwo magathĩkĩirwo ihinda rĩa kũhũthĩka. Mũtaratara ũyũ ũkĩrugurio mũthĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Michael Joseph, ũrĩa ũteanĩirie mũhuhu atĩ kambuni ĩno ĩrugũrĩtie mũtaratara ũyũ thutha wa gũthitwo nĩ wakiri ũmwe mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩgathĩka ihinda rĩa kũhũthĩka kwa mamwe ma motungata mayo. You may have read about it in the newspapers yesterday, some lawyer was going to sue us. It's got nothing to do with that because we started this journey, as we say, 3 weeks ago. And we believe this is unique in our world, and we'll see how it goes. I mean, some people think it's quite shocking to do such a thing, but not have data that expires is definitely very innovative. Ũthiũ-inĩ mwerũ wa harĩ ũrĩ guũragĩria motungata maya, ũrĩa ambagĩrĩria na kũhũra *544# ota mũtugo, na akorwo ũrenda motungata matarĩ na ihinda rĩa gũthira, ũgacagũra namba ĩmwe angĩkorwo ũrenda bundles cia internet, na namba 2 angĩkorwo ũrenda ũtungata wa kũhũra thimũ kana gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Motungata ma hau kabere marĩa marakoragwo magathĩkĩirwo ihinda ona mũtimeherie, na ũrĩthingataga mũtaratara wa *544# no wakinya ũthiũ-inĩ ũyũ ũgakanyakanya namba 3 ĩrĩa ĩrĩ na normal data bundle with expiry, na warĩkia kũingĩra haha motungata mothe ma hau kabere ũkamamũkĩra ũrĩa we ũrenda. Similarly, on voice, you can buy voice for whatever money you want to spend on voice. You can buy 5 shillings, 12 shillings or whatever. And if whatever you buy, you'll get 50% more automatically. Hĩndĩ ya kũgathĩka mũtaratara ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ kũgĩire na thĩna wa mĩtambo kũrĩ Akenya merahĩire bundles, motungata ma kũhũra thimũ na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ hatarĩ marĩhi, kũrĩ andũ aingĩ megwatĩire mamirioni ma motungata maya hatarĩ kĩng'otore mekũrĩhaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.